Nĩ maabitha a thirikari a Ruhonge rwa wathani arĩa moĩkaine ta Macibu, maabitha arĩa matigagĩrĩra mĩtaratara yothe ya thirikari nĩ yakinyĩra Wanjiku ũrĩa kwagiriire, ũndũ ũmwe na kuona Wanjiku nĩ araikara na thayũ itũũra-inĩ rĩrĩa arĩ. Matuku ma hau kabere maabitha aya marĩ andũ ahĩgĩte kuonanio maitho ma thirikari matũũra-inĩ, no kwa ihinda rĩrĩ maũndũ nĩ macenjetie na Macibu magakorwo matiganĩirio na kwaga kũrũmbũiyo ũrĩa kwagiriire. Amwe Macibu aya makoretwo magĩtungatĩra mũingĩ nyũmba-inĩ itiganĩirio, kuona ũrĩa ciakĩtwo itikinyanĩire ikĩro cia gwĩtwo wabici, kĩonania atĩ thirikari nĩ tĩhariganĩirwo nĩ wĩra wa Cibu. Joseph Kagothi nĩ ũmwe wa arĩa manatungata rũhonge-inĩ rwa wathani ũyũ. Ngona ta ũtongoria wa wathani wa matũũra wa thirikari ya bũrũri-rĩ, ũtongoria ũrĩa wĩ gũkũ headquarter rĩ ta matarĩ akinyanĩru, ta toĩ wĩra wa Cibu no ndoĩ, na tondũ ndoĩ-rĩ ndarĩ ahota gwĩciria tũngĩmateithĩrĩria atĩa. Ũngĩnyihia kĩraũni kĩu gĩa Cibu na kũrĩa thĩinĩ wa matũũra-inĩ nĩ watiga kĩrĩa gĩtagwo vacuum, ũkona nĩ gwatigwo kwĩ holo. Ũndũ ũrĩa ũtigĩtie a Kenya marĩ na mawoni matiganĩtie megiĩ Macibu. Na nĩ mati handũ hega onayo nawe kono ũingĩre kuo wĩrorere wĩone ti handũ hega ũguo ndĩngĩtwo wabici, tondũ wabici ĩtarĩ ndĩrĩ kinya kĩoro, ndĩrĩ kinya thitima, koguo in most cases ona mangĩhĩngĩcania moke na thimũ ciao itarĩ na mwaki, tondũ mũndũ nĩ ekoraga rĩngĩ nĩ gũgũkĩũrĩte thitima ũtukũ, nĩ ũkwenda thimũ yaku ĩkorwo na mwaki, twĩkaraga magĩũka gũtũria nĩ hatũngĩcanjĩra thimũ, kona rĩu nĩahanyũka handũ ta harĩa kamũkawa-inĩ agathiĩ agacanjacanjĩrwo thimũ. Thirikari nĩagĩrĩire kũmwakĩra nyũmba njega, tondũ haha nĩho tũkaga kũrehe mateta maitũ. Rĩngĩ mũkoraga nĩ kũraura, kanyũmba karaikara nĩ karaura, gĩtirĩ kĩega, koguo thirikari nĩagĩrĩire gũka ĩmũthondekere nyũmba njega, nĩgetha twathiĩ tũkona nĩ twathiĩ wabici, tondũ ĩno nĩyo wabici ya thirikari, nĩho twagĩrĩire kũrehe mateta maitũ. Koguo thirikari mwakĩre mũciĩ nyũmba njega. Kũringana na aikari a matũũra marĩa wabici cia Cibu ikoragwo itiganĩirio, maugĩte nĩ ũndũ ũkoragwo rĩ thoni mũno kuona rĩrĩa ageni macera matũũra-inĩ mao, rĩmwe nĩ maiguaga hinya kũmonia gwa Cibu. Andũ magĩũka maumĩte kũrĩa guothe mekuma, magĩũka kũria gwa Cibu nĩkũ, ona twamerĩra mambaga kũgwa na mĩtheko barabara, makĩũria Ngai baba kaĩ arutagĩra wĩra kĩbanda-inĩ, tũgakĩmwĩra ugiria kũrutĩra wĩra harĩa etĩkĩrio kana harĩa heo. Kuona Cibu wa hau kabere nĩ akoragwo arĩ na borithi cia rũhonge rwa wathani, thikũ ici maũndũ nĩ macenjirie na rĩu akoragwo akĩhoya maũtungata macio kuma kũrĩ mũnene wa borithi ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩcigo gĩake. Angĩkorwo thirikari nĩ yendaga tũgĩe na handũ tũgĩtwaraga mateta maitũ, nĩ mameherie haha, mamakĩre wabici njega, mamatware kũndũ marigaga documents ciao wega, na nĩgetha tũkorwo nginya twĩna security. Haha hatingĩigwo nginya APs. Ũndũ ũrĩa Kagothi arauga nĩ ũcũngagĩrĩria maũndũ gũkorwo magĩkururia harĩ motungata ma Cibu. Kĩrĩ na mũbango njũĩ rĩu niĩ wa Macibu, tondũ gwĩkĩkire rĩ, location iraganirio mũno, division iraganio mũno, sub-location iraganio mũno, irakĩra ũrĩa thirikari ĩngĩheana mbia cia gwaka wabici, na rĩngĩ wabici cio matirĩ. Rĩu kĩrĩa ingĩenda nĩ rĩrĩ, nĩ rĩrĩa angĩkorwo nĩ kũragĩa na ST irathondekwo rĩ, thirikari ya county igathondeka andũ a national government rĩ nĩ gũkũgĩa na kawabici acio. Wabici ĩno ya Cibu yakĩtwo handũ barabara-inĩ na nĩ ĩmwe ya kĩonereria kĩrĩa wabici nyingĩ cia Cibu ikoragwo ciakĩtwo na njĩra njũru gũkũ bũrũri-inĩ, ona thengia wa Macibu gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra ũtungata wa thirikari no watambio matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.